ndamũkũmũnyita ũgeni na kũmwĩra karibuni gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho gĩtũ mũrathime nĩ gwĩtĩkĩra ũgakũnyitana hamwe na ithuĩ. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtũrehe haha. Ngai nĩ wega, Ngai mũtugi na Ngai wa muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgĩria na gũtũmenyerera, ũgatũhe mahinda mathaa ma mĩaraho nĩgetha tũkĩambĩrĩria gũtũkũũca tũkwambararie. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrehe andũ aku Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo tuma nakĩo, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkĩ kĩa mĩaraho Ngai, arĩa maratũcũthĩrĩria na magathikĩrĩria me mĩtambo-inĩ, ũromarathima. Nĩ ithuĩ tũkũ Mwathani, nĩ tũngĩhoya Mwathani gũkorwo kuo tondũ hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie, ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa na igũrũ, na ũgĩ wa ngoro Ngai, tũgũkorwo tũgĩgũtungatĩra. Thiĩ na mbere na gũtũkirĩra ũmwe witũ Ngai, nĩ tondũ tũraga Mwathani atĩ ũthingu witũ maitho-inĩ maku nĩ ta nguo ndembũkangu Ngai, no tũngĩhoka ũthingu na wĩhokeku umanaga na gwĩtĩkia Jesũ Kristo, Mwathani nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũtheria ona gũtũrathima. Mwathani tũteithie na ũtũtherie, ona Mwathani maũndũ marĩa tũngĩka Mwathani mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ona tũcokie ngatho. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, na tũkũina rwĩmbo rũrũ namba 106. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake. Ũcio nĩ Mariamu Magdalena hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũcererwo nĩ Jesũ, na Mariamu endaga tu gũikara he Jesũ arathimwo nĩ ciugo cia Mwathani, tondũ kiugo gĩa Ngai kĩ hinya ta Ngai. Bwana asifiwe. Na Mariamu nĩ arĩ na hitho ĩyo, akĩmenya ndegũthiĩ kũrugĩra Jesũ cabaci, ndegũthiĩ kũmũrugĩra thubu, egũikara tu o hau nĩgetha aigue kuma kũrĩ Jesũ. Rekei tũrũgame na igũrũ na rwĩmbo namba 106. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ. Rekei tũrũgame na igũrũ. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia, na niĩ nĩ ngũikara o harĩ Jesũ na ndĩnyihie mũno andute ona niĩ. Mariamu nĩ athire o harĩ Jesũ akĩruta wĩra mwega akĩrehe maguta matuĩke ta mwena, na niĩ nĩ ngũthiĩ o harĩ Jesũ. Wĩra wa Mwathani ona niĩ ndute, na mũthenya ũmwe rũciinĩ tene akĩoya Mwathani agĩkena agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte, na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa mwene, na ndĩ o mwĩhia thiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere, ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie, ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio, ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia. Mwathani rogocwo. Ũcio nĩ Mariamu athire kwĩ Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kĩroho 399. Paulo andĩkire kanitha wa Filipi, marũa marĩa Paulo andĩkire kanitha wa Filipi, kanitha weheanaga mũno na wendete Ngai, na Paulo nĩ andĩkire marũa, na tũkũina rwĩmbo rũu 399, nyĩmbo cia kĩroho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa etwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnyo roho wa ma na kũrũmĩrĩra, angĩ mau
nigetha tucoke kwiharia rigatio kio kia Ngai mwathani twiraga ati kio giake kigana take na wona twetekira kio kingire thiini witu kenye kuruta wira ni guturathima na nitugigutuika tawa maguru-ini maitu tuthiage na tutikihingwo na tutinoge ni tondu kio kiu nikio kithia gaturuhiria hinya o muthenya reke tuhoe ni tondu wa kio kia Ngai kiria kiroka ngoro-ini citu mwathani thengio ni tondu wa kio kiri muoyo ni turahoya mwathani kio gia ukihinya kigana tae mwathani gigiuka ngoro-ini citu uhariririe ngoro citu nigetha mwathani cigue na cimenye uria ungienda mwathani tumenye reke mwathani ukariria o mundu o kuringana na haria ri Ngai o tira mwathani womirire Musa ukimwira ati witagwo Ngai I am ati haria mwathani turi mwathani wonete na ni ukoragwo wiho mwathani handu hothe Ngai o haria mundu ari mwathani angi ni mekwenda kuyuririo mayuririe Ngai angi ni mekwenda gwikirwo hinya mweru Ngai mekire hinya mweru ni tondu wa kiugo giaku Ngai aria matari na kirigiro mahe kirigiro giaku ni tondu mwathani uheanaga kirigiro o haria mwathani mundu ari mwathani mutungatire nitikira mwathani na mutunga ona ndungata yaku mwathani kirugama mwe hinya mweru Ngai reke mwathani agia na vifa yaku Ngai ona agia na koro akwendeka niwe ona mwathani ona kiugo iki mwathani kigituika gia kwendeka ni andu aria maragithikiriria Ngai reke gituika gia kugarura andu ni tondu tu mwathani rucini rwa muthi atikio ugike hinya mwathani na kigana tawe kiro rathima andu aku Ngai kiro magarura kiremekira kinya Ngai ni twetigania moko-ini maku nigetha turathime no twike wega na ni ndu wa Yesu Kristo hana cokia ngatho amen. Karibu sana mchungaji. Mwathani agocwo Amen. ihinda ringi riega tukuigua kiugo kia Ngai na kiugo kiria kia Ngai kiigana take koguo mbere ya maundu mothe ni ngwenda tuine rwimbo ruragwo riri anguriganirwo ni ruragwendaga tuine nyina irimu okay kenyone ka ni nguruona ndakirwaga tuhunjie magana meri ma 64 nyimbo cia kiroho
264 wĩnaguo Ede na mohe ginyo ege uthamaki waro ni wagoro ukenera muoyo ria wigeirwo turorumitie kirigiriro giaku menyerera watho Ngai ukure ni ukuhumbwo ucamba wa matu-ini na riri wa mbũtũ cia araika ũtungatage wĩ hamwe na roho ũmwĩhoke thoguo nĩwe ũkũĩ ũkinyũkagie ũgakũrana thoguo nĩwe ũĩ bata waku bataraga mũno nĩ wendo wake ona waigĩrĩrwo ngarũro ciothe ririkana wĩna ũtũro mbere ndũgatangwo nĩ ũrĩ ona ũnyuo ũrĩ iringĩro rĩa kũgerwo wĩnyihie nĩwe mũrĩithi waku mũgai kũrĩ wothe nyihia agaya goro rĩmwe rĩa kũigana ngukumo-inĩ ciao no irathimo ngwatanĩro-inĩ ciao no gũtoria mwago wa mwĩrĩ ũyũ ũrĩa gũkũ thĩ mũgendi mwago wake ndũrĩ thĩ ĩno kwagĩrĩra mbere ya mũgwathi ũrĩ iringĩro rĩa kũgerwo nĩ awa cũthĩrĩria itheko mbere yaku igua mũrata ndũgakĩrithie kĩrathimo nĩ gĩkĩ gĩikũrũkie wĩhotore wĩtherie gĩaku kĩo gatagatĩ-inĩ kanyu hinga-inĩ ici nĩmĩ ciao ciyũirwo nĩ ngarari wĩhoka no gũtirĩ thĩinĩ wao wĩamũranie na thũ ya ngoro yaku mawatho matũtigana namo nĩgetha ũmenye watho wa ma torĩa mũiyũro mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mawega marĩ igũrũ kwĩ mũtoria amen. Rekei tũthome kiugo kĩa tũgũthiĩ na mbere na ndeto iria twaragia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũkũririkana twaririe kiugo kĩrĩa twaragia kiugo gĩa atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekaga na ũgwati kana na ũndũ wa kũhithũkĩra kana ũrĩa wĩragwo nĩ wa kũhithũkĩrwo mũndũ ũcio ndegwĩcirĩtie Ngai ndekaga maũndũ na njĩra ta ĩyo na nĩkĩo mahinda maya tũngĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga atĩ Ngai nĩ mwene hinya wothe Ngai nĩ mwene ũhoti wothe na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga kana ũkamuma na thutha thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia kana Koherethu kiugo kĩa Ngai Koherethu 3:11 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe makoragwo mathondeketwo nĩ Ngai gwĩciria rekei tũthome nĩgetha ndikae kuga ndeto ũrĩa itatariĩ kana ndaũre ũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu mũrango wa 3 na mũhari wa 11 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma o kĩambĩrĩria nginya o ithirĩro kwoguo Ngai oĩ maũndũ mothe na kĩrĩa agĩkĩrĩte na ihinda rĩarĩo mahinda me moko-inĩ ma Ngai
koguo maundu maria Ngai athondekaga ri mena ihinda ithe ni ithe tutamenyaga mahinda maria megukorwo kana niki gigukorwo gikuo no kiugo kia Ngai handu agikiroiga ati Ngai undu oe undu kuma kiambiriria kia undu ucio oe nginya haria gikarikirira koguo maundu mothe Ngai oe kiambiriria kiamo nginya muthia wamo ona gatagati-ini gutiri undu ona umwe Ngai atoi mahinda ma tugwiciria uhoro wa maundu maria Ngai akoragwo akimenya ri ni tuthomaga uhoro wa ibuku riria ritagwo ibuku ria Ruthi mahinda maria ahikirio ni twi rugano wega muno ati Naomi na muthuri wake na ciana ciao igiri mathamire magithie bururi wa Moabi na riria mathire kuu tondu Jerusalem tondu kwao kwari na irio ri Bethlehem kwari na irio koguo magithie kwa Moabi na riria mathire kuu ri ariu ake eri magikua riria makuire ri mutumia uyu agetigwo na iritu eri matigwo ni athuri ao mari anyinyi ona nginya matiari ciana na mahinda maria ndiciragia horo wa ndeto icio ri ona to matiagire ciana to matingiagite tondu ni tukiu no wacokire ukigia mwana Ruthi ni acokire akigia no hari na gitumi kio kiene kia Ngai uyu utatukanagia maundu ari na gitumi na mahinda maria maumaga kuu Naomi agiciria gucoka kwao ri ni erire iretu amainuke tondu ndakiri na mwana ungi na ndari kundu ekumatwara na andu aria moe uhoro wa Israeli matiatukanaga na andu angi koguo na Naomi ni etigagira uhoro wa gutwara mundu ugwitwo Ruthi ciana ici ciene kuu mathie makarorwo uru kana magekwo uru ni andu akuu koguo ndangiendire nikio amerire macoke no iretu marega ri riria macokire makiringiririo ri mutumia muiretu umwe uria gwetwo Ofera ni acokire no mundu gwetwo Ruthi ni aregire akiuga nie ndigũtigana nawe Ruthi ndaugaga ũguo tondũ nĩ oĩ kũrĩa Naomi arathie ndoigaga ũguo tondũ nĩ oĩ andũ arĩa gũkora ndoigaga ũguo tondũ nĩ oĩ gwĩ kĩndũ gĩho nowe kĩrĩa ngoro yake yarĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ ngũthiĩ nake ndĩmũtungate matukũ marĩa mothe gũkorwo kuo na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ niĩ ngũthiĩ andũ anyu magatuĩka andũ aitũ ti andũ amenyaga kana nĩ mekũmwĩtĩkĩra kana matikũmwĩtĩkĩra magakorwo marĩ andũ aitũ na nginya kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra rĩu koguo ndarĩ na kĩndũ kĩngĩatigire akiuga na Ngai waku niwe Ngai wakwa mwathani arogocwo atĩ Ngai waku nowe Ngai wakwa na mahinda marĩa mathire rĩ mũndũ ũgwĩtwo Naomi rĩ rĩu nĩ eriragĩria kũmenya kana hii no ahote gutuika ni egutwara ni egwethera na mundu gwitwa Ruthi handu ha guikara ndakanae kumutiga thina-ini riria agakua uguo noguo weciragia andu aya ri gutire mundu weciragia uria Ngai areka ona ungiokire mathomere kiugo kia Ngai no muthi nikio tuguthomaga kiugo kiu rucini ri kiria andu mendete guthoma thiini wa Jeremia 29 muhari wa 11 ri ati uria Ngai aroiga ati we ena meciria mega iguru riaku rekei tuthome kiugo kiu thiini wa ibuku ria Jeremia 29 na kamwari ga 11 kiugo kia Ngai kirauga atiriri hau kamwari ga 11 ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria ma thayu na ti ma uru nigetha ndume mugie na kirigiriro gia ati uhoro wanyu ni ukagirira thutha-ini oguo niguo Jehova ekuga riu ni kuonania atiriri ati haha ri ona ngierire mundu gwitwo Ruthi kuri na undu ngiakona uhitukite he Naomi ri ndatiari na njira yonanagia gutionekanaga ati ni hari na undu ungi ugekika no undu umwe amenya na undu umwe wariho ni ati Ngai aroiga ena mwihoko mwega ena meciria mega ma mwihoko ati ena mwihoko maundu no makagirira thutha-ini hindi ona Ruthi ndangionire no guthie marathie na mundu gwitwo Naomi agatangika amenya kuria marathie na ndaramenya mathie gwika atia no riu ukona atiriri undu ta undu wa kawaida ndwari undu wa kawaida mundu gwitwo Ruthi utuika niwe wetikira gutwarana na Naomi na mutumia ucio na muiritu ucio ngiarega ni wari o mubango wa Ngai
wari mubango Ngai abangite na makinya kuu ri Ruthi ri akiuga reke nyumagare gacarie kindu gia kuria. Mwathani arogocwo. Ruthi agathie na ni kundu atoi ni guthie migunda-ini na ni twi wega bari ya Israeli meragwo ati ona riria maragetha irio matikanahinyie migunda magatigaga andu aria maroka tene twataga ndeto icio Kiriiu maoga kuhura Kiriiu ni guthie kugetha kuria kugethetwo ugathie ukoya matigari maria matigaritie ni andu na mahinda maria Ruthi athire ri ta wirorere wone to undu wa kawaida ati athire akihitukamira migunda iri ingi yothe agithie kwa Boaz. Athie kwa Boaz ri akigia Ngai akimuhe gwitikirika ni aruti a wira matiamuthinirie. Boaz na akioka akimwira ona ndugathiage kundu kungi ikaraga guku. Riria inukire era Naomi akimenya hari ni hondo Ruthi ni ekuona muthuri. Tarora wone Naomi aikarite hau ahana ta uria roho wa Ngai atutaraga akamwira eterera kana thie akamwira ko ni ukuririkana ona hindi no athie Boaz athire akirwa ni nyina ethambe wega ehake maguta ehake maraci acoke athie na akirwa eterere gutuke. Mwathani arogocwo. Mundu gwetwa Ruthi ari mundu uthikagiriria ari mundu uiguaga tondu uria erirwo ni nyina uguo niguo ekire na arikia guthie akinya kuo ri agikoma hau ri ta wirorere Boaz ari mundu wa Ngai koguo athondeketwo ni Ngai na agathagathagwo ni Ngai ihinda riu akorwe hau ndagika icio tondu riria onire Ruthi ndaigana kumwika uru ona ndaigana kumwiririria kona kumuonana nake kimwiriri arokire na kumwira tondu angienda ona acambe arokire kumwira thie ona gutaneka atia gutanathereruka ndukareke guthereruke ndukareke andu makuone. Na Naomi mahinda maria akinyire erwo ni Ruthi ndeto icio ri amwirire eterera. Haleluya. Mundu ucio ndehuruka o nginya arikinyaniria maundu maku we. Mundu ucio ndehuruka. Na koguo ri mundu gwetwo Ruthi erirwe eterere nake agikara hau akindeirie etereire. Na ithuĩ nĩ igũrũ ritũ rĩa roho wa Ngai atwĩra tweterere no mata ũrĩa hihi tũrenda maũndũ mekĩke tũgetagĩrĩra Ngai tugeterera uria roho wa Ngai aratwira tondu nioĩ na nioĩ ati Ngai ndehurũka nginya maundu maitu marikinyanira. Mwathani arogocwo. Na nikio ukuona mahinda maria mundu gwitwo Boaz oigire ni eguthie nigetha akaranirie na mundu uria waguo ni gukura Ruthi. Na wirorere atiriri Ngai witu ti wa mutukanio. Ngai witu ni ari mubango. Na nikio kuonana atiriri ona korwo ni angioire muiritu uyu ri na gutigie kiuria ri no ndaigana gwika uguo arumirire njira yaguo ni gukorwo akirumirirwo watho uria waigitwo nigetha watho-ini ucio ri ndakae kwihia na ndakae kuhitia nigetha mundu wothe angigokorie one ni kwarumirirwo njira iria yagiriire. Na mundu gwitwo uria ungiakurire uria wari wa mbere kwirwa kure Ruthi ri ni etikirite na mundu ni angiarorire ona mundu angiakigire ta Naomi nekuga ta Ruthi nekuga atiriri agithi kuria mundu ungigithe tiwe ndirathire kuri thi athi kunjuriria ungi wake no mundu gwitwo Boaz ni amenyaga uria ndeto iria angika iria itakagia na ciuria. Mwathani arogocwo. Iria gutari mundu ukoiga ati ngithe gutiarirwo niwe waigire na nikio rona ihinda riri andu mararia ndeto makoiga ni Ngai wa mera. Na nikio thiini wa ibuku ria Jeremia kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati mathire makira andu akwa ati nie ndi Jehova njugite na njugite na nie ndi Jehova ndire kaundu ndimeiriire. Ta wicirie horo ucio Ngai akiuga ati ndari kaundu eiriire andu ndari kaundu ameiriire. Koguo ri mundu arathi kwaria ndeto ciake toti Ngai umwirite. Riu ri nake mundu uyu agika uria kwagiriire ekire maundu maria magiriire. Na mundu gwitwo Ruthi na Naomi uria wonete hatire na mwihoko ni muraririkana Naomi agicoka kou oigire njitai mara tigai kunjita Naomi njitai mara ni ruo ruria ari naguo na mathina maria ari namo no uguo tiguo Ngai onaga. Ngai thiri onaga Naomi ari na mubango wate Naomi ni wagatuika cucu wa cucu guka wa mundu gwitwo cucu wa Jesu
no we ndangĩamenyire maũndũ macio nake Ruthi mũndũ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ ndũngĩecireirio atĩ Jesũ no oke oime njĩra-inĩ ĩyo ya Ruthi. Ũguo nĩ kuonania atĩ Ngai ena mũbango mwega na mũbango wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩũbangũra. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu mahinda marĩa indo ciake ciathirire, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ayubu arĩ ndungata arĩ mũndũ mwendi Ngai, arĩ mũthingu nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nginya akarutĩrwo ũira nĩ Ngai atĩ nĩ mũndũ mũthingu. No na kũhana ũguo mũthingu rĩ, indo ciake nĩ ciathirire, ciana ciake igĩthira, nginya ona mũtumia wake akĩmwĩra nĩkĩ ũreka, ndũrume Ngai ũkue, na hatironeka hena kĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo mũndũ wa gwĩtwo Ayubu akiuga atĩrĩ, no menya nginya Ayubu ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Gũtirĩ mũndũ woĩ ũrĩa kũrathiĩ, atĩ nĩ ngoma ũthiĩte akahoya rũtha. Na ahoya rũtha, Ngai ũrĩa ũmenyaga maũndũ mothe nĩ amenyaga atĩ Ayubu nĩ mwĩtigĩri Ngai na ndarĩ hĩndĩ angĩtorio, na nĩkĩo etĩkĩririe. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ thĩinĩ wa Ayubu 1:6 atĩ nacio ciana cia Ngai igĩthiĩ mbere, ariũ a Ngai magĩthiĩ mbere ya Ngai. No wathire ho nĩ Saitani mũcukani. Koguo Saitani rĩ nĩ athiaga mbere ya Ngai. Saitani arĩ mũraika wombĩtwo tarĩ angĩ na akaheo hinya mũingĩ mũno. No nena hinya ũcio wothe rĩ, we ndahanaga Ngai, we ndarĩ Ngai ũrĩa Ngai arĩ omnipotent, kana Ngai ũrĩa wĩna hinya mũno. We ndarĩ Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe, ndarĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo kũndũ guothe. Saitani arĩ mũndũ wombe, arĩ kĩũmbe kĩombĩtwo nĩ Ngai. Na narĩkia kũmbwo rĩ, Saitani rĩrĩa nĩtũĩ ithuothe ũrĩa ekire, arĩ wa kũgoca Ngai, agĩcoka akĩenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai, akĩenda ũnene, koguo akĩingatwo matu-inĩ. Koguo arĩ mũraika warĩ agwĩte, no na agwĩte rĩ, no aheagwo rũtha rwa gũthiĩ mbere ya Ngai, tondũ Ngai nĩ boss yake. Koguo nĩ athiaga kũribota. Na rĩu hĩndĩ no aigua thira kĩũrio uma kũ, akiuga nyuma kũriũnga kũndũ na kũndũ. Koguo Saitani nĩ ariũngaga, na nĩkĩo koguo nĩ kwĩmenyerera, akĩriũnga ndagakũriũnga oke ahĩtũke nawe, no nginya twĩmenyagĩrĩre. Na nĩkĩo Saitani akĩriũnga akĩona Ayubu, agĩũka mbere ya Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ti mũthingu ũguo ugaga, ona ndakwendete ũguo ugaga, arakwenda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 10 na mweri wa 13 atĩ hau mbirĩ haraiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai nĩ mwĩhokeku, ũrĩa ũtangĩtĩkĩra tũgerio na magerio marĩa tũtangĩhota gwĩtiria. Mwathani arogocwo. Koguo magerio marĩa mothe ngoma thondekaga, Ngai witũ nĩ amwĩkagĩrĩra gĩthimi, akamwĩra haha nĩho gũkinyia, na harĩa athimĩirwo mũhaka ndangĩhĩtũka. Harĩa agirĩtio, harĩa rĩtwa akinye, no wangĩkinya na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka. Koguo rĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, atĩ na Ngai mathiĩ gatagatĩ-inĩ ka magerio macio rĩ, nĩ atũheaga njĩra ya rĩũrĩro. No kĩrĩa kĩgiragia tuone njĩra ya rĩũrĩro rĩ, nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩngĩ rĩ, tamaa citũ nĩcio itũhenagĩrĩria. Na ta Naomi harĩa agĩtwĩra tũkirĩrĩrie rĩ, Roho Mũtheru akwĩra kirĩrĩria tiga gũthiĩ rĩ, kirĩrĩria tiga kũrũgarũga rĩ, ũkaga gũthikĩrĩria, nĩ tondũ meciria maku ona maitho maku ma mwĩrĩ ũyũ mararora njĩra ĩrĩa we ũrona, no geciria nĩyo njĩra njega, no geciria nĩwe ĩngĩgũtwara matu-inĩ. Koguo rĩ, kana ĩgũgũtwara gũkinyanĩra maũndũ marĩa ũrenda, ũkaga kuona kabara gacĩra karĩa Ngai witũ agũthondekeire ka rĩũrĩro. Na ũhoro wa Ngai kũrekereria, andũ aingĩ nĩ manoria kana nĩ moragia, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arekererie maũndũ? Na tũkona he mũthamaki wetagwo Ahabu. Ahabu arĩ mũthamaki ũmwe wa thamaki arĩa marĩ oru mũno thĩinĩ wa Isiraeli. Na Ahabu nĩ etire andũ makarũe, na rĩrĩa etire araika, etire metagwo atĩa, anabii,
anabii mathie moke mamwire uria gukuhana thiini wa ibuku ria athamaki wa mbere 22 na kamuhari ka 22 kiugo kia Ngai kirauga atiriri nake Jehova akimuria ketwambie kamwari ka 21 nigetha muigue wega uria karoiga naho hakiumira roho umwe hakiumira roho umwe warugama mbere ya Jehova mundu witwa Mikaia araria horo wa kioneki kirionire woiga atiri nie ngumuhenereria nake Jehova akimuria atiri ukumuhenereria atia hihi naguo woiga atiri niguthie ngatuike roho wa maheni ngerie na tunua twa anabii ake othe nake akiuga atiri we ni ukumuhenereria na ni ukuhotana ta githie wike ota uguo woiga mahinda maya mundu gwitwo Mikaia athire gwitwo tondu mundu gwitwo Jehoshafatu uria wokite gucera na mundu gwitwo Ahabu akimwira mathi nake ni amuria atiriri kai gutari munabii wa Ngai kundu guku akimwira ni hari kamwana gatindathagira maundu mega gegwitwo Mika nake akimwira thio murehe Mika ni eritwo atiriri niguo anabii aria angi moiga onawe thie uge uguo niguo andu moigaga ati ndiroiga uria kugagwo ni andu aria angi ndireka uria gwikagwo ni andu aria angi koguo Mika oka areuge uria kuroigwo ni aria angi akinya hau ri akiuga aiga muthamaki ni amenyire mau uguo ti uhoro wa ma akimwira gukwihitithia ringi uhe uhoro wa ma agikimwira uhoro wa ma uria onire Jehova arugamite noiga na roho warugama woiga ni uka uingire thiini wa nabii ake mamuheni wa maheni na makurathire na gitumi ni tondu Jehova ni acirireire gukunina koguo ri mundu gwitwo Ahabu ri ndananinwo ni Ngai na njira itari ya kihoto ni tondu riri ni arathirwo nerwo uria wothe kurathie na uria Ngai atuite na kona Ngai ni watha nyingi muno na Ngai endaga atiriri amwira oguo ri hihi arorererie kana ni egwitikira kwirira na mucokerere no ayude na mundu gwitwo Ahabu ndekire oguo Ahabu athire na mbere na mubango yake na kiuga ni eguthie mbara ona akanitwo na iguite ni Ngai uraria thiini wa Mika na mahinda maria Mika athiaga amwirire atiriri muhingirai nginya ngacoka akirwo naye wacoka wi thayo ti Jehova Ngai unjariirie ithe no kuona mundu wina meciria mega no ige ati ndiguthie ndeto icio ndaigua kinyanagia na hau ndiguthie nake Jehoshafatu ni aramenya ndeto ici ti njega na agacoka kaigua ni Ngai waria na agetikira gutwarana na Ahabu nikio twagwo ni kumenyaga arata itu nia ukamenya arata aku nia riria mararia riria muratwarana nao ukamenya nia tondu arata cio no makuninithie tondu mundu witwo Jehoshafati tiga ni Ngai wa muiguireire tha tiga kaeire Ngai ndagika ya muthia onake no ongiakuire na kahenererio no konona ndareciria tondu riri we wi muthamaki na unjire nie njikire nguo cio thamaki no we wikire nguo cia raia ithe kuona kabisa kau ni koru muno riu koguo nikio twagwo ni kumenya na nigetha tutikanae kuhitithio mwathani arokumio na riu tondu ni Ngai uroiga oguo ri ni Ngai uratwira oguo ri ni ati atwagirirwo ni gwika twagirirwo ni gwikuaga atia hendire maundu maritoha twagirirwo ni gwika atia mutu miario itu kana mekere itu ya maundu ri yagirwo ni gukorwo ehana atia hendire twina gikeno ri hendire twina ruo ri hendire twina ruo turaigwa ruo na mwiri ri ria turagerera mathina-ini ri riria turakena ri twagirirwo ni gwikaga atia angikorwo biu ni twi Ngai
nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhurũka na gũikara he Ngai na tũnyitane he Ngai na twĩnyitĩrĩre wega wa Ngai ona tũkĩiguaga ruo. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha rĩrĩ atĩ ona nginya maũndũ marĩa matũrakaragia rĩ tũtikaragie na marakara, tũtigekage ũndũ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo. Mwathani arokumio. Ithuĩ tũtirĩ andũ agũthiaga na ũrĩa rĩera rĩhana. Atĩ wakora rĩera rĩithũku we nayo gathũkania narĩo, wakora gũgĩthekwo nayo gatuĩka wa gũtheka, wakora gũkĩrĩrwo ũkarĩragio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria rĩangĩ. Mũini wa rwĩmbo nĩ kĩraini arauga atĩrĩrĩ atĩ wathanwo kũrakarwo niĩ ngakena mũno, makanyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, maruganĩra maruga ngagakũmarĩa ameni nginya Mwathani agacoka. Rĩrĩa gwathanwo kũrakarwo we ũgakena mũno. Koguo rĩrĩa andũ maragwĩka maũndũ nĩguo ũigue ruo rĩ, we ũkaregana na ruo rũu na ũgetĩkĩra Mwathani. Ũkahana ta Petro na ta mũndũ gwĩtwo Paulo na Sila thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16 mweri wa 25. Paulo na Sila rĩrĩa maikĩtio njera me ruo-inĩ rũnene mũno, nĩ ahũre, nĩ atihangie, nĩ maraigua heho, nĩ ũtukũ gatagatĩ, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, handũ ha Paulo na Sila gũtetia Ngai, handũ ha kũrakara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marona, nĩ maregire gwĩka ũguo. Mekire atĩa? Paulo na Sila o nĩ gũkenera makeneire Ngai na makĩinĩra Mwathani, makĩgoca Mwathani, na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani, nĩ ũndũ wa mwĩkĩre ya maũndũ rĩrĩa metereire matoĩ gũgũtuĩka atĩa, matiũĩ kana nĩ kũragwo mekũragwo, matiũĩ gwakĩa gũkũgorwo kũhana atĩa, nake Ngai agĩtũma mũraika. Mwathani arogocwo. Agĩikũrũka, agĩũka akĩhingũra mĩrango ya njera yahingĩtwo na igera. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũcio wahingũrire mĩrango, to mĩrango ahingũrire, ona nĩ agiririe arĩa mohetwo kũu more. Mwathani akumio. Othe magĩikara hau, Paulo na Sila makĩmwĩrorera, mũrangĩri agĩũkĩra, ecirĩtie no eyũragire tondũ ũngĩaterekire abungwo more nawe no mũhaka ũragwo. No rĩrĩa mamwĩrire twĩhaha ithuothe ndũkeĩke ũru. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩu Ngai ũrĩa wendaga kwĩonania, Ngai ũrĩa wacũthagĩrĩria nĩgetha egocithie, akĩherũrũka na hinya wothe. Ngai nĩwe watuĩte mĩrango ĩyo, Ngai nĩwe wagiririe andũ acio more, Ngai nĩwe watũmire Paulo na Sila maikare hau mamwĩroreire ũrĩa gũgũthiĩ. Mũrangĩri ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe agĩtĩkia Ngai. Aiwa nathiaga kũmeta mũheshimiwa, mũndũ ũgũgwĩtaga mũbungwo akambia gũgwĩta mũheshimiwa. Akĩoywo agĩthiĩ akĩmathambia, akĩmahe irio, akĩmoria gwĩka atĩa. Ũtukũ ũcio rĩ, mũrangĩri na bamĩrĩ yake makĩhonoka. Koguo Ngai nĩ arenda kũmenya kana no atwĩhoke nĩgetha tũkahonokia andũ angĩ. To kuuga na kanua, nĩ ũrĩa andũ marona maũndũ marĩa twĩkaga rĩrĩa twarakara. Andũ magũcũthagĩrĩria ũrĩa waragia rĩrĩa wĩ mũnogu, kana rĩrĩa ũrona ta ũragiwa nĩ andũ, kana rĩrĩa wĩ mũrwaru, kana rĩrĩa wĩna thĩna, waragia atĩa, ugaga atĩa. Andũ arĩa maragũthikĩrĩria nĩkĩ monaga, na nĩgetha kĩu marona rĩ no kĩmagucĩrĩrie. No mende Ngai ũcio wendete, no metĩkĩre Ngai ũcio wendete. Ngai witũ arotũteithia nĩ gũikara tũmenyereire kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ, atĩ ithuĩ kure mbura kana kũgĩe riũa nĩ tũramenya Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ ritũ. O ũrĩa kũrĩkorwo kũhana, mũbango wa Ngai ndũkũgarũrwo nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ. Mũbango wa Ngai ũgũikara ũguo, na rĩa mũthia ithuĩ no ithuĩ tũrĩtuĩka atoria, rĩa mũthia ithuĩ no ithuĩ tũrĩtuĩka kũhotana, nĩ ũndũ Jesũ nĩwe ũrarĩ kuo ira, ũmũthĩ na nĩwe ũgakorwo kuo tene na tene. Koguo nginya Mwathani Jesũ acoke, Ngai arotũteithia kwĩhanda na kũmenya we ndangĩgarũrũka. Ngai witũ agocwo. Baba nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, ngumo na gocira ũgũcokerera. Nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa watũma tũkũigue. Ndakũhoya kiugo gĩkĩ Baba ũgĩteithie kĩingĩre thĩinĩ witũ, ũgĩteithie kĩrikĩre, na nĩgetha Mwathani tũtikagarũragwo nĩ maũndũ, twĩrutĩre na twĩrutanie gwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai amũrathime. Amen.
so much kurathima na gukiwega hau tuthomirwo mothe ni handithagia muno na agatuma ona nditigire muno thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki wa mbere mũrango wa 22 ati mwathani nĩ athire akĩrekereria roho wa maheni, roho wa nabii a maheni. Ona ũrĩa andũ maikarĩte marenda kũigua maheni na Ngai agĩthiĩ akĩmarekereria roho ũcio. Ngai arotũteithia tutikae kũrekereria roho wa maheni, tondũ Ngai angĩona nĩ tũrete kũigua maheni no atũnege tũneane kwĩ roho ũcio wa maheni kĩrĩa tũrĩiguaga no maheni. Ngai arotũteithia tiga tũhane indo iria twĩnacio tondũ nĩ wega gũka nyũmba ya Ngai na kĩrĩa twĩnakĩo na gũtungatĩra Ngai na indo citũ na maũndũ mothe maitũ. Nĩ tũkũina rwĩmbo 180 nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo. Na mwandĩki wa mũthuri wandĩkire rwĩmbo rũrũ rwarĩ wa PCA nĩ ũndũ ndũroraga ngona na ikũhunjagia atĩ nĩkĩ wĩnakĩ ũtaheirwo, agacokera niĩ ndirĩ ona kĩ itaheirwo nĩ Ngai. Ũgacoka kĩro menya ũhane ta ũtaheirwo na ũgocithagie Ngai na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Agacoka akiuga atĩ ngwenda ngumbũra atĩ nĩ ndaheirwo na ngumbũra nake atĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa niĩ ndio mũramati na no ngaiga ũrĩa cianahũthĩrwo. Mwathani erogo ũcio. Amen. Reke tũririkana gĩcigo icio ona kũrĩa guothe tũrutaga mawĩra ona kũrĩa guothe tũthiaga ona twĩka maũndũ marĩa mothe tũreka tũgakorwo tũririkana atĩ tũrĩ aramati indo cia Ngai. Amen. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa nĩo mũramati na nĩ ngũiga ũrĩa cianahũthĩrwo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Indo icio mwathani ciarehwo nĩ andũ aku Ngai, ciarehwo haha nĩgetha ikũgocithie mwathani ona wĩra ũrĩa ingĩruta mwathani ũtuĩke nĩ wa kũrehe ngumo yaku njega. Nĩ tũrahoera andũ yaku mwathani kũrĩa guothe marutaga mawĩra, mwathani ũgĩtuĩka wa kũmatirĩra gĩthithi, kũmamenyerera kĩrĩa gĩothe mahanda kĩrotuĩke gĩa gũkũra ona kũrirũka ona gũciara maita maingĩ. Nĩ tũrahoera mĩciĩ yao, ciana ciao, arĩa marigainie nao ona kũrĩa guothe matindaga magĩcaria rũboco rwa o mũthenya, atĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũrĩtwaranaga hamwe nao, andũ mamona magakũgoca Ngai nĩ tondũ mwathani marĩona wega na ũtugi waku igũrũ rĩao. Ũgatuĩka mwathani wa kũmatongoria ona kũmaria na maitho maku maritha. Kũrĩa guothe mangĩthiĩ reke magĩtwarathime nĩ tondũ mwathani marathimĩte na nĩ megwĩtĩkĩtie na magakwĩhoka, na nĩkĩo mwathani makũgocaga na magakũgocithia nĩ indo ciothe menacio nĩ tondũ mwathani mathĩte ũguo Ngai. Tũgoca na twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu mwathani mwega na mũhori nĩ twaneana andũ aku makinũka ũmarore na marĩithie na maitho maku maritha. Tũrana hamwe nao na mwathani kũrĩa guothe mangĩthiĩ reke mwathani mangĩona wega waku mwathani ũmarũmĩrĩire igũrũ rĩao ona ũkĩmatongoria. Reke mwathani magĩkũgoca ona magĩtuĩka ũtheri wĩ karĩma-inĩ atĩ andũ mamona mwathani makagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Reke magĩtuĩka ta cumbĩ wa thĩ atĩ kũrĩa guothe marĩthiaga marĩtuĩka mũcamo mwega na makagũra itũũra rĩrĩa marĩ. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo haha tũcokia ngatho. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge rĩu na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathimwo nĩ Ngai na mũthiĩ na thayũ mũtugatĩre Jesũ. Amen. Amen.
Ye mwathani Jesu ndi mugediwe